Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Trainal Alliance gũkũ bũrũri-inĩ, atumia rĩu marenda ũgima wao wa mwĩrĩ gwĩkĩrĩrwo ũritũ nĩ anyiti itemi othe, mahũrwo njeki mahotage kwĩrũgamĩrĩra, kũnyagĩrio ndũmĩrĩri cia bata cia ũgima wao hatarĩ gũcererwo, o ũndũ ũmwe na gũbacagĩrĩrwo makĩria makĩheo ciana. Atumia makiuga ũgima wao wa mwĩrĩ ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo mbere ya maũndũ mangĩ na maheagwo motungata maya na njĩra ya raithi. No gĩkũyũ augire atĩ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda, koguo nĩ tũrabatara honge ingĩ, maybe department ingĩ, na nĩ tũĩ Kiambu nĩ kũrĩ department tũkoragwo ta 10, nĩ tũgũbatara youth, nĩ tũgũbatara education, na nĩ tũgũbatara nginya agriculture kũringana na maũndũ mau mothe tuona, na ningĩ no tũgũbatara ona community. Atumia marendekithia mateithagio kwĩmenya na kwĩgitĩra mĩrimũ itanamagitĩra hinya na gũkinyagĩrio motungata matiganĩte ta kũheo ciana na gĩtĩo. Thiamaga mũndũ rĩngĩ wĩna thĩna wa mwĩrĩ na ndũrona mũgũteithia. Gakinyaga tondũ nĩ wĩkire atĩ nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire biũ, wathiĩ kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ magakwĩra thiĩ gũkũ, ũkainũka nginya ũtarĩ mũthondeke. Hĩndĩ ya kũrekereria riboti ĩno na gũthomithia atumia icagi-inĩ, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩgũtigĩrĩra nĩ matambia ũmenyo kũrĩ atumia nĩgetha magakoragwo na ũmenyo ũrĩa kwagĩrĩire. Atumia nĩ maugĩte ũhoro wa gũkorwo makĩheo dignified kana respect hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ thibitarĩ, na njuge ta Kiambu County ũhoro wa dignified na respect kũrĩ atumia nĩ tũrorete mũno. Recently ta mĩeri 5 mĩthiru nĩ tũranjirie kũroll out community scorecard, nĩyo ĩkoragwo ya accountability tool ya kũrora andũ marauga atĩa kũringana na thibitarĩ citũ, community tũkameta magatũhe mawoni na tũka-address. Ona gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kiambu rugĩte nĩ rũkũnyitanĩra na rũhonge rũrũ kwagĩrithia ũheani wa motungata makĩria matũũra-inĩ. Ndagĩtarĩ nĩ cibatiĩ gũkorwo ciĩna haraka na gũtũthikĩrĩria ũrĩa tũrenda, mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ waiga atĩ nĩ ũrenda gwĩkwo upasuaji na maybe nĩ makũhe appointment. Kuma itũũra-inĩ rĩa Mũthega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.